recreation. Nikana mweshukuru mweka kĩndũ gĩtagwo co-curricular activities. Ona kwale curricular activities na curricular. Yes. Taruri wakora kwenda mathako kwenda drama. Ona mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa wĩna free time rĩ heka ũndũ wendaga gwĩka. Depending on your mũhuko kwĩ mĩthaka golf. No golf ndũngĩũkĩra ũguo thake. No mũhaka ũkorwo wĩharĩrĩirie. Golf ti puru. Ti puru. Temwetagia mabao ma kũhingũra game. Na kũrabatara kamũtĩ harĩa. Kana token. No, golf you need a starter pack. Yes. You need the pack. Nĩrabatara gũkorwo wĩ a member of a golf club. Yes. Number 1. Ukorwo wĩ member of a golf club. No ukorwo wĩna the kits. Yes. No ukorwo wĩna mũndũ wĩtagwo caddy. Yes. Caddy rĩu nĩ mũndũ ũrĩa ũkuagĩra indo icio. I don't know how physical golf is. Tondũ indo ciothe nĩ gũkuĩrwo na magũthake mũbira ya gakari kamakuaga. One. But golf is for networking. Yes. Gentleman's game. It's a game played by gentlemen and watched by gentlemen. Yes. Golf nĩ kuo ndiro ciumaga. Na kwenda meihũragia maka invest na golf na magatonga mũno. Wow. Yes. Golf ti opuru. Ti ũthiĩ harĩa blackboard-inĩ ũkandĩka. Niĩ next. Golf ĩna mũtaratara. Yes. Nĩ kũrĩ golf na nĩ kũrĩ mũthako ũngĩ andũ aingĩ mataũĩ wĩtagwo polo. Yes. Yes. Polo inanagio the rich man's sport. Yes. Polo wa mbere rĩ nĩ kamũbira gateng'eragio ũguo kana tarĩ hockey. But you do that from horseback. I love it. Lovely. Yes. Koguo wa mbere polo no mũgogoro wĩna kĩ? Barathi. Ninauga ng'ondu kana njaũ. Barathi. Yes. A thoroughbred horse. Aya to barathi. Na barathi rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ bei ya barathi rĩ ĩthakagĩrwo bei ĩmwe na X-Trail. Yes. Bia cigana? X-Trail njerũ na barathi nĩ ĩigagĩrwo insurance na nĩ ĩrĩ care and services. Na barathi ndũngĩiga tondũ nĩ wagũra 40 by 8 Juja Master. Nĩ kĩndũ kĩa goro. Barathi rĩ ũkĩiga barathi you have to have at least an acre. Gũtarĩ gwake. Are we together? Ti 40 by 8. Wele ndarire board chair 40 by 8 citũ ikorwo ihana animal orphanage. Tondũ kwĩna ciana ciaku na mũtumia mũkomete. Nĩkuo kwĩna ngũkũ broiler 200. Kwĩna ng'ondu 2. Kwĩna gakũrũwe 4. Ngui 3. Nyau ciaku irehe 4. Orau wĩna mbata mũcikia ba. Buroti ni 40 by 8. Na kwĩ some daring ones ũkora nginya na ng'ombe. 40 by 8. Na 40 by 8 ũkorwo wĩ ngari. Waingĩria ngari wahinga gate gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩngiuma ngari ĩtaumĩte. Na no twĩthegeaga na tũgaikara hau na tũgakorwo twĩ very comfortable. Yes. Nĩ kĩrathimo. Na ndinagweta twĩ na nyamũ icio ciothe rĩ harĩa ũtigĩte ha kũhanda mboga na gĩtũngũ. Kwĩna mahiũ macio mothe. Rĩu wĩna 48 50 100 rĩ farasi. It requires an acre. An acre nĩ harĩa ũtakĩte. Kĩo nĩ ũmĩakĩte. Kũndũ barathi ratinde gĩstroll. At least that is one horse. At least rĩu nĩguo ũhote gũthaka polo. Nĩ ĩthakagĩrwo harĩa race course. Yes. Yes. Gũkũ Waitanga harĩa Jamhuri race course naku kũrĩa gũthakagĩrwo polo. And there is a gear. Yes. He helmet wĩkĩraga na he uniform ya polo. Ũkorwo hana explorer arĩa tene. Uniform ĩyo ndĩrĩ goro. Ũndũ wĩna kĩndũ merĩrĩ. Na ti magana. Ya ti badminton.
100,000. Rich men Goodness. sports. Oh yes. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo chess. Ũcio nĩguo nĩ mũthako wa hakiri. Ndũkwenda mũndũ wĩna rũni. Mũndũ wĩna tũmathĩna. Yes. Rich chess nona andũ maithaka chess o rĩu ũhoro wa mĩbira even the Olympics the chess maikaraga ũguo gũtirĩ waragia. Concentration. Nĩ gwĩciria one move. One. Nĩyo ĩrĩ ya youth. Kũrĩ kings pawns. Kwĩ sacrificial pawns. Kũrĩ kings. Kũrĩ the bishop and the queen. Yes. Cikoragwo ciĩ hau. Ũcio nĩguo nĩ mũthako wonaga mũndũ marĩkia magakũnja kanyamũ kau wega. Ĩyo tigĩtama kĩrĩa kĩa draft gĩa gũkinya kinyi. Ya kũrĩa ground. Tikire ona ciarwo hau ũkona white captors kafanta no vida. It's a rich man's game. Chess. Chess. Yes. Na squash. Squash ĩthakairwo it's indoor. Yes. Kamufika gũthithagio. Koide pakachokio. Yes. Na billiards. Na rĩu rich man's pool ĩtagwo snooker. Yes. Iyo ti pool atĩ ndakũgũtha three ball. Na ndĩhingũragwo na matwendi. Na nĩ kũrĩ mathiaga kĩndũ gĩtagwo kayaking. Yes. My goodness. Kayaking. I love it. Tuthiaga Sagana Rapids. Athi na kaboti gaku. Akanoe. Gũkũ tũmĩtaga canoeing. Tũtarũ. Rĩu ithuĩ yangi otheri. Recreation itũ rĩ. Nĩ swimming. Kathi harĩa Blue Spring kwahunja na hau thutha ũkĩgambia. Nona tigo tũbĩra kwa exercise. Nĩ kũhũra maĩ. Wĩigue wĩ handũ. Kaingĩ kũrĩa twatubĩrire nĩ rũĩ. Gwĩ tofauti nĩ mũrĩa gũtubĩra rũĩ na gũtubĩra swimming pool-inĩ. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ ena rũnyatha rwĩ na gata. Rĩu rũnyatha rũu nĩ rũikarĩte kaũndũ funny haha mbere. No baby pool. Agĩka ciana. So ndoĩ gũtubĩra. Areka ciana. Kana mũndũ igana irimũ. Ena nginya mbuĩ cia gĩthũri. Anyitĩire mũberethi ũkorwo haha mwena wa puru. Hau thae maĩ. Neka kaũndũ kani. Ta gũthiĩ makinya merĩ akauga kũrĩ. Happy Kenyans, I love this.